is examination. Thikũ nini tu mbere ya mũcemanio wa BBI gũtabanio kaunti-inĩ ya Meru, atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na kũgayũkana, mũkuru ũyũ ũkĩrikio nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtetera mũingĩ wa icigo iria marũgamĩrĩire. Mwahu ũrĩa ũkoretwo mwena wa timu ĩrĩa ĩratongorio nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũraharĩirie mũcemanio wa atongoria ngathĩ itiganĩte kwarĩrĩria maũndũ marĩa marauga marenda magune gĩcigo gĩkĩ riboti-inĩ ĩno. We must leverage the regional economy and that the region calls for a fair share of development. BBI irahe andu kahinda kao ga kwiyaria na kuga maundu maria mai ngoro thiini. Uria gututongoragia ni atwira maundu maria maitu matukonie muno ta kirima. Kiuria kinene ni atiriri tugikinya Meru ri tugathie kuhurana na ite kana tugathie kwaria na mugambo umwe. No mwena wa atongoria aria makoretwo makinyita munini wa President William Ruto baru marauga mwahu ucio ungi nduri na mibango miega na bururi wa Kenya na marahuthira icoka ciao kuhinyiriria atongoria amwe. He has now hijacked BBI and crafting another strategy of 40 against 2, and that is what happened. Sisi tunasimama pahali watu wetu wako, matakwa yao yako, masilahi yao yako. Na muoroto wa BBI wa kurehe urumwe bururi-ini nduroneka ataukirie guciara maciaro macio angikorwo atongoria aria marũgamĩrĩire mũingĩ matikwamba kũiguithania. It is part of my responsibility to pick the points that come from here, the points that come from the grassroots, and then we will reconcile them on the 28th into the Kinoru Declaration. If there are memoranda to be given, we will have our own memoranda as the elected representatives of the people. We will not abrogate our mandate as elected representatives to a coterie of political brokers. We are the greatest beneficiaries na niguo turera andu aitu tunyitane na mutongoria wa bururi to support BBI niguo maundu maya muraigwa mandikitwo thiini wa BBI horo ucio wa one man, one shilling, one vote ni ithwe goka gututeithia. Oria Zakayo erirwo acokeria andu aria tunyite indo maita mana na andu aria moete indo cia Kenya macokie maita maigana. President Uhuru Kenyatta umwe wa gĩtugĩ gĩa bata riboti-inĩ ya BBI ndarĩ arekinya mũcemanio-inĩ o wothe gũkinyeria rĩu. Mĩcemanio ĩrĩa imwe yayo ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ gĩconoko kumana na njokanĩrio ya mĩario kuma kũrĩ atongoria arĩa marĩ na mawoni ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.